mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi Ngai ndari thina as long as we murata wake Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. ndiuka ni uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Murata wa Ngai ni Bishop John Githiri. Mahoya-ini ma rũcinĩ o muthenya Monday nginya Friday. Ino ni Theophilus TV. Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega mathaa-ini maya ma rũcinĩ. Gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya nĩ thaa 10 cia rũcinĩ irorete kũrũgia na ndagĩka ĩmwe. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai na ngehoka Ngai mũtũra muoyo. Ngai ũyũ tacenjagia na Ngai ũyũ tagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV. Murata wa Ngai. Wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai na nĩ wĩra ũrĩa wona twehokeka nĩ tũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũgatũrania na ithe wa muoyo. Mwathani arogocwo. Wona wehokeka na wathika na weka ũndũ ũyũ wendete nĩ tũgatũrania na Jesu Kristo. We warahũkĩte nawe gũthiĩ na mbere ũkĩarahũkaga na we wĩtagwo ũcio mũriganĩtie. Mwĩte no mwĩre karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV page-inĩ ya Bishop John Githiri. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngetĩkia thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nigetha twambĩrĩrie ũtungata witũ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na ũrĩa Ngai witũ atũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩ o harĩ ũrĩ wĩharĩrie nigetha tũhoe nigetha twambararie rĩtwa rĩa Jesu witũ, nigetha tũnenehie rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũtigwĩtigĩra kuga Jesu nĩ Mwathani. Tũtigwĩtigĩra kwambararia ũnene wa Ngai witũ. Tũtigwĩtigĩra kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũhoe hamwe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ na nĩ twakũnenehia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. We ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ Roho waku Mũtheru nĩ atũguũragĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia nginya hitho kũrĩ andũ arĩa matatwendagĩra maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũguũragia na ũkarũa mbara icio na ũkahotana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watua kũrĩhĩria ũrĩhendehagĩria rĩmwe. Watua kũhotana ũhotanaga thĩ ĩkainaina ona thamaki makainaina. Ona andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo makainaina. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagwĩtigĩra mũno. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũgocithia. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai itarĩ na ũhinga ngoro na itarĩ na meciria mathũku. Ngiuga rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na we nĩwe mũthamaki wa thamaki gũkũ thĩ guothe ona kũu matu-inĩ. Kũu matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake na akamanyita guoko akamatongoria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki. No nĩ tondũ nĩ ũnyamũrĩte na ũkanjitĩrĩria maguta. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩgetha hote kwarĩria andũ aku thĩ ĩno yothe mũthamaki wa thamaki. Hotithia kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ gũtekũmakania ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaimono ibangĩte.
gutekumakania aria mari uthu nanie uria mabangite, gutekumakania aria mari uthu na kigongona giki gia Theophilus uria mabangite, gutekumakania uru na wonje uria wikuo ngoro-ini cia andu ona meciria-ini ma andu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni thengio muthamaki wa thamaki, ni thengio we Ngai uhotanaga, ni thengio we Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru, we Ngai hamwe nanie. Ritwa riaku rirotugira. Na ni rucini ruru ndahoya gutherio na kuririkanwo na kurathimwo niwe Jehova Ngai kigongona kia matu-ini. Ngeria kirathimo iguru ria andu aya tunyitanite nao ni tondu wa utungata wa mahoya ma rucini twi moko-ini maku Mwathani. Tugikwira tutongorie Ngai, utureithie tutungate na utumenyerere, tuhotanire maundu-ini mothe Mwathani. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio ni tondu wa athuri aya warahurite rucini ruru, ni thengio ni tondu wa atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya warahurite rucini ruru. Wa marahura ni undu wa kumenda na kumaiguirira tha, ona ni wa njarahura no undu wa kunyenda na kunjiguirira tha. Ti kuga ni kwagirira ndi mwagiriru ati nikio Ngai kigongona kia mawanjokeria mihumo yakwa, no ni tondu wa tha ciaku no tugi waku. Ritwa riaku rirotugira. No watwarahura no undu wa undu umwe tu, watuhe mwekio wa muthenya wa muthe no undu wa undu umwe tu. O tukwambararia muno na tukugoce muno na tugutiithie muno guku muhuro wa riua, tuge wi mutheru na wi muthingu, na tuge gutiri Ngai ungi tawe. Ritwa riaku rirotugira Jesu witu, ritwa riaku rirotugira Mwathani witu, ritwa riaku rirotugira Muru wa Ngai uria wi iguru muno. We niwe tukwambararia na tuge wi mutheru, ni tondu ni urateithirie thoguo guku muhuro wa riua. Ndunacunora Ngai ithe uria uragutumite guki urute wira guku muhuro wa riua. Riria wokire ndwamuconorire, riria gutumire ndwagire guka, na wira uria warutire ni wa kuohora kiria watumitwo uke wohore, ni wa gutheria kiria watumitwo uke utherie, ni wa gucokia mundu mugunda uria watumitwo uke ucokie. No mundu ni ugwati ni tondu ni onire mugunda ni ukubigwatira. Ngai wakwa Mwathani wakwa giguthugundira uru kuma kigongona-ini uthinjiri-ini, no ni ndakuhoya turekagire no tuohagire, ni tondu tuciarirwo mehia-ini na no kuo tukuriire. Jesu Muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ndagutugeria muno tondu watumwo uke urute wira uria watumirwo uke urute niguo warutire. Ni wahonirie andu, ni wohorire andu aria mohetwo Ngai kigongona kia matu-ini, na ithuĩ ni twĩrirĩirie gutwarana nawe. We Jesu njamberi urume, twina athuri aya na atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite rucini ruru utungata-ini uyu tuhete kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo mahoya-ini ma rucini. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witu, ni twakunenehia muno, ni twakwambararia muno. Ni wega ni tondu ni ukoretwo twaranite na ithuĩ, ni wega ni tondu ni ukoretwo ugituruta, ni wega ni tondu ni uratuhaririria kuigua maundu manene, ona ni uratuhaririria guthoma maundu manene. He ugi na uhi umenyo na uhi utauku. Ndingihota kwaria kiugo giaku utahotithitie. Roho wa Ngai itikira kuhuthagira mahinda maria mothe riria ndarugama na riria ndambiriria kwaria kiugo kia Ngai. Heaga roho wa ugi na roho wa umenyo, ndongoragie Roho Mutheru wa Ngai, rurimi rwakwa rutongoragie, ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. We wigocithagia guku thi guothe no kegocithia matu-ini. Ritwa riaku rirotugira. Ngai witu, Ngai muthingu, Ngai mutheru, we mwagiriru na we mwihokeku. Thani ciaku no tugine waku Ngai, uhotani ni waku Ngai wa iguru. Ndeiga moko-ini maku Mwathani, njui we niwe gikeno giakwa, we niwe thayo wakwa, na we niwe mwihoko wakwa. Ndingeiga mwihoko wakwa hari indo cia thi, ndingeiga mwihoko wakwa hari ngumo ya thi, ndingeiga mwihoko wakwa hari uingi wa andu aria manakorwo manyumite thutha muthamaki wa thamaki. Nguiga mwihoko wakwa hari we, ni tondu hari we ndingicenjia na ndingigaruruka, na ndingiona uru, ni tondu we wi Ngai wakwa. Athuri aya na atumia aya Mwathani
mwathani na anake na iritu na ciana nyinyi tuli nao thiini wa bururi-ini uyu witu wa Kenya na ni kuri tuli nao mari thiini wa mabururi ma nanja na ni tuhotanirwo niwe ndaria kirathimo iguru riao ndaria utugi waku iguru riao ni kuri mena maruo ma mwiri mwathani Jehova Jire Ngai kigongona kia matu-ini wewe wiki uhonanagia Jesu Kristo we ohinguraga andu maitho we ohonagia andu aria mararogoya we ohonagia andu aria maroira thakame ritwa riaku rirotugira we oriukanagia niwe Ngai uria twendete ndaria kuhona kuri athuri aria marwarite na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ndaria kuhona iguru riao maririkane no matoranirie muthamaki wa thamaki mahotanire miri-ini ino yao mirimo-ini ino na ndwari-ini ino mwathani mahotanire ni tondu ni uri hinya aria mari naruo maiguirire tha muthamaki wa thamaki aria mari na kieha Ngai kigongona kia matu-ini mehererie kieha na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio Jehova tutigithukanie nao ni tondu ni ui ngoro citu ni ui meciria maitu uria matariĩ na uria mahana ona riria turi kigongona ni giaku ni ututaukagwo muno ni umenyaga Ngai kigongona kia magoro era gutungata etari no hinga ni utaukagwo ni ngoro ekwendete etari na rumena ni utaukagwo ni ngoro ekwendete etari undu ngitigiirie ritwa riaku rirotugira we muthuthuria wa ngoro thuthuria ngoro citu turi athuria na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria tugomanite ruci-ini ruru thuthuria ngoro citu turi athuri thuthuria ngoro cia atumia thuthuria ngoro cia anake thuthuria ngoro cia iritu na ciana nyinyi na tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri hoti Ngai wigocithie na wionanie ni tondu ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya na tondu wi mwihokeku Ngai kigongona kia matu-ini na tondu ni uri tha Ngai kigongona kia ma twi moko-ini maku ruci-ini ruru mawira maitu mothe twamanengera na moko-ini maku utungata witu wothe twaunengera na moko-ini maku Jehova Ngai kigongona kia matu-ini twanengera na micii itu moko-ini maku ririkana ciana citu cianake ciohore muthamaki wa thamaki itikae kugwatio ni mitego ya uria muru ririkana ciana citu cia iritu ciohore Ngai kigongona githeru nigetha itikae kugwatio ni mitego ya uria muru we uyuritwo ni tha na utugi we uyuritwo ni uhotani ritwa riaku rirotugira muno we Ngai witu na we Ngai mwihokeku we niwe twendete na niwe tuguturira ritwa ria Jesu witu rironeneha ni thengio ni guturathima na micii ni thengio ni guturathima na mawira ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio ni kurathima wira wa moko maitu ona ruci-ini ruru twetereirio turathimire wira wa moko maitu ni thengio ni gutwarana na mawira maitu ni thengio ni gutwarana na project citu ciothe ci moko-ini maku Ngai kigongona kia matu-ini Ngai wakwa mwathani wakwa undu uria wambiriirie ni urikaga no undu uria wambiriirio ni mundu ni uthiraga ni thengio ni tondu wa wira mwega wambiriirie thiini wakwa ni thengio ni tondu wira uyu ni ukurika wira wothe wambiriirie thiini wakwa riwe Jehova ni ngurikia na ni ngugutiithia na ni ngukugocithia wira wothe wambiriirie thiini wa muthuri uyu na mutumia uyu na mwanake na muiritu na mwana munyinyi ni thengio ni tondu ni ukurikia na ni ngukugocithia ni ndakwinyihiria muno Ngai wa iguru ni ndagutugiria muno ithe wa muoyo ritwa riaku rirotugira we Ngai hamwe na ithui ruci-ini ruru ni twetereire kuona hinya waku ni twetereire kuona utorania waku ndirikana miumagarire-ini yakwa na mihundukire-ini yakwa ririkana athuri aya miumagarire-ini yao na mihundukire-ini yao ririkana atumia ya muthamaki wa thamaki ririkana na ciana iritu na ciana nyinyi Ngai wakwa mwathani wakwa maririkane ndaguthaitha witikire kuririkana ari othe mari mawira-ini ndagika-ini ino na ithaa riri ari othe mari micii-ini ndagika-ini ino na ithaa riri ari othe mari biacara-ini ciao maririkane no mahotanire muthamaki aria mari na ruo mahonie aria mari mathibitari-ini aria mari micii-ini Jehova honia andu aku ririkana andu aku ni tondu ni uri uhoti ririkana andu aku ni tondu wi mwihokeku Ngai kigongona kia matu-ini aria Ngai kigongona kia mamena ruo mathengerie ruo muthamaki wa thamaki cera mathibitari-ini maria tui na tutoi wigocithie kuo ndagika-ini ino na ithaa riri ndohora aya mohetwo ni mirimu ndohora aya mohetwo ni mathina ma mithemba na mithemba aya mohetwo ni cancer ni ndamohora aya mohetwo ni diabetes ni ndamohora aya mohetwo ni mirimu ya arthritis ni ndamohora aya mohetwo ni
Nimirimu ya mithemba yothe ni ndamohora thiini wa ritwa ria Jesu witu. Ngai we wigocithagia no keonania wionanie kuri andu aku, wigocithie kuri andu aku. Ni kuri marwarite mari micini muthamaki wa thamaki, ndamaririkana othe ni tondu wa hinya no nene waku. Mohore Ngai kigongona kia matu-ini, mahonie muthamaki wa thamaki. Ririkana aria mari na maruo ma mithemba, Jehova mahonie ni tondu ni uri hinya, ni uri uhoti muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, andu aya me moko-ini maku, matoranirie ni tondu wi mwihokeku, matoranirie ni tondu ni uri hoti, matoranirie ni tondu wa tha ciaku, ona ni tondu wa utugi waku. We Ngai wa iguru, we Ngai mwihokeku, we Ngai utacenjagia no tagarurukaga, wira uyu ni waku muthamaki. Wahonania ni tugukena, ni tukwira ni wagiriire. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio Jesu kigongona kiama. Tugithie na mbere na urutani witu mwathani, ndingitoria na ndingimenya roho wa Ngai atandeithitie, atahete roho wa ugi no menyo, atahete roho wa utauku. Na tondu wa utugi no nene waku mwathani, ndongoragia mahinda mari mothe, ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, haria itangikinyirika ni thu itu mucukani, haria itangikinyirika ni aria mateng'eranagia nanie na aria magariuranaga nanie. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. We Ngai huthira ta kindu giaku kia wira, huthira muthuri uyu, huthira mutumia uyu, huthira mwanake uyu, huthira muiritu uyu, muohore ohora andu aku nigetha magutungate. Ni thengio Jesu kigongona kiama, ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno. We wikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, we utacenjagia no tagarurukaga, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria Jesu witu, ni twakwinyihiria Jesu muru wa Ngai, twambararia moko maitu na iguru, tunyitanite na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Twiga wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe, twiga wi mutheru mwathani, twakunenehia ruci-ini ruru, twiga wi mutheru, twambararia moko maitu na iguru, twiga wi mutheru, twiga wi mutheru Ngai witu, twiga wi muohaniri, twiga wi mutugi, twiga wi mututeithia, wi muturuiriri, wi mutuhotaniri, wi mutuhonia. Ritwa riaku rirotugira Jesu, ni twakunenehia muno, we muru wa Ngai uria wi iguru muno, we wikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, ni twakunenehia muno ruci-ini ruru. We muharagania wa imamo ciothe cia ndaimono, ni ndakwambararia muno ruci-ini ruru. We utamakagio ni kusimu kwa ngoma, waikoroka kuo ni wetirie bunguro. Ritwa riaku rirotugira munene wa nene, ritwa riaku rirotugira Ngai witu. We utamakagio ni tuburi, uingiraga kuo no koima. Ritwa riaku rirotugira, na no ingiraga kaburi-ini ugithie kuriukania. Ritwa riaku rirotugira. We niwe tukuinamirira ruci-ini ruru, ni tondu gutire murimu ukugiaga, yothe ni uhonanagia, gutire wira ukuremaga, gutire ugi utari naguo wa gucira na thamaki na nene athi ona nene a mawatho. Ritwa riaku rirotugira. Uguo rutani uyu waku ni watuonirie ati mawatho mothe mathondekagirwo thamaki-ini wa Ngai, ugi wothe uthondekagirwo thamaki-ini wa Ngai. Nikio ndakunenehia ruci-ini ruru, na ndoiga wi mutheru mwathani, ndagwita Ngai muohaniri, ndagwita Ngai muohori. We utuohorete na ugatuthambia na ugatutheria. Ritwa riaku rirotugira Jesu witu, ritwa riaku rirotugira munene wa nene, uroteo na urokumio guku thi guothe no kumio matu-ini. We Ngai hamwe na ithui, we Ngai hinya witu, we Ngai mwihoko witu, ni twakwinyihiria muno. We Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. We Ngai muthingu, we Ngai mutheru, we Ngai mwihokeku. Harurukia hinya no nene waku mwathani, ririkana gutuhonokia, ririkana gutwarana na ithui, ririkana gutunyita na guoko gwaku kuria kuiyuritwo ni tha na utugi, ririkana mbara-ini iria turi thiini wacio, ririkana gucirua na gucihotana, ririkana mirimu iria turi thiini wayo, ririkana gutuhonia ni tondu ni uri tha. Halahura hinya waku mwathani wonekane thiini witu, utorania waku wonekane thiini witu, mwihokeku waku wonekane thiini witu. Jehova Jireh, Ngai kigongona kia matu-ini, ni ndakunenehia na ndakwambararia muno, ni ndagutugiria muno we Ngai wa iguru, ni ndakwambararia muno we uiritwo ni tha.
we uyuritwo ni utugi wigocithie na wike maundu manene ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we Ngai hamwe na ithui we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu nikio twakwambararia Mwathani na twiga we mutheru ni twakunenehia muno we muhotani we muruibara njorua we Ngai mutheru Ngai muthingu we uiguagira andu akutha tuiguirire tha rucini ruru na ritikire gutwarana hamwe na ithui twi moko-ini maku biacara-ini citu twi moko-ini maku mawira-ini maitu utungata-ini Mwathani twi moko-ini maku ndi moko-ini maku utungata-ini uyu ingitongorio ni andu no mandeithie ingitongorio ni aria manjui no mandeithie ona aria manyendete no mandeithie no ingirithie na ndongorio ni Roho Mutheru wa Ngai ni ngurugamia wira waku uria wendete no uria cireire urugame ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ni ndeiga hariwe muthamaki wa thamaki ni ndeiga hariwe Ngai witu ni wega muthamaki munene wa nene ritwa riaku rirotugira ni thengiu Jesu kigongona githeru ni thengiu Jesu kigongona gia thingu twi moko-ini maku Ngai witu twanana hamwe na ithuĩ muthenya na utuku tugitire Ngai turithie tumenyerere tuhotanire ni thengiu ni irathimo ciaku ni thengiu ni utugi waku ni thengiu ni wihokeku waku ni thengiu ni ugi waku uria waciraga naguo kwa Pilato na kwa Herode na kwa hindi ya Kaisari no waciraga na ni wahotanaga ritwa riaku rirotugira ni watugaga cira na kihoto mbere ya Sadukai na andiki marua hona andu aria othe muno Ngai kigongona kia matu-ini ni waciraga mbere yao no kamatoria ni tondu ugi ni waku ugi uthondekeirwo iguru ugi uheanagirwo iguru umenyo uheanagirwo iguru nikio ndakwinyihiria muno ni tondu ugi waku uheanirwo iguru ndutoragio ni ugi wa thi umenyo wako heanirwo iguru ndutoragio ni ugi wa thi Ngai kigongona kia matu-ini utorania ni waku ndeiga moko-ini maku Ngai ngeria kirathimo iguru ria ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi turirikana no tuhotanire no twarana na ithuĩ ni tondu wi Ngai na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Muremi wa maundu maingi yoino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na iritu baba muriaga na ciana cia ngenge iratoire ithite ngoro kiugo wa Saitani roho kakihingurira ngikena na ngiriria roho tuthie nake aria baba muria horo na iritu baba muriaga na ciana cia ngenge aria mena nguo njeru othe marĩ nako na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na iritu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane
cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ. Oro nĩ moĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu na thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6, na ngwendaga tũcoke na thutha hanini tũthome kamũra-inĩ ga 4. Twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 3, tũke tũikũrũkĩte ũguo nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia nĩgetha tũthome ibuku rĩa Jeremia ũmũthĩ. Reke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 3, ndũkamakene harĩa twakinyĩtie kana nĩ harĩa twambĩrĩirie, no tũrĩ ũrutani-inĩ wa ibuku rĩa Jeremia kĩroko gĩkĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Kamũra-inĩ ga 3 ĩroiga atĩrĩrĩ: mwarĩ tondũ rĩ andũ nĩ makamũkĩrĩra matariĩ ta arĩithi, marehete ndũũru ciao cia mbũri. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩ andũ nĩ makamũkĩrĩra matariĩ ta arĩithi. Nĩkĩo ndoiga tũcokere hau. Tondũ rĩ andũ nĩ makamũkĩrĩra matariĩ ta arĩithi, marehete ndũũru ciao cia mbũri. Nao mahande hema ciao mamũrigicĩirie na ndwere ciothe, na marĩithie mbũri ciao o kũu maikarĩte. Rũgendo rũrĩa tũrĩ rwa matu-inĩ nĩ rũritũ, tondũ ndũrakũũrana mũrĩithi ũtarĩ mwĩte na mũrĩithi mwĩte. Tondũ ithuothe twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe, twĩ gatarũ-inĩ kamwe, na gatarũ-inĩ gaka rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na ithuothe nĩ Mwathani arogocwo. Ndĩ mũhonoku, njĩtagwo Pastor John Githiri wa Nding'ũri na Waithĩra, na nĩ makuire. Bwana asifiwe sana. No maandĩko maroiga nĩ kũhananio, tũhananĩtio na arĩithi. Ngai arotũtua arĩithi, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ aingĩ aitũ tũtiĩtĩtwo kana tũgathurwo kana tũkamũrwo. Ndĩreikia ũndũ-inĩ ũcio nĩgetha ũrutani ũgacĩre.
Mwathani arogocwo. Ndui we kana wi muthure kana ukamurwo kana ugaitĩrĩrio maguta. Na reke ngwĩre, rĩrĩa ũgakorwo ũgĩciria wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakorwo wĩ mũndũ hatarĩ. Rĩrĩa ũgakorwo ũgĩciria nĩ ũgacĩrĩte na nĩ ũrũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai na wĩ ũtungataga Ngai, na wĩre ngoro yakwa horera Ngai-nĩ witũ, ũgakorwo wĩ kũraihu mũno na ũthamaki. Tondũ no maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tondũ rĩ, andũ nĩ makamũkĩrĩra matariĩ ta arĩithi marehete ndũũru ciao cia mbũri. Ũrĩithi ũyũ nĩ wa mbũri. Ũrĩithi ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo nĩ wa ng'ondu cia Kristo. Na ng'ondu cia Kristo nĩ ihurunjĩtwo nĩ mĩiguĩre ya maũndũ na mĩonere ya maũndũ na mĩtaũkĩre ya maũndũ. Tondũ ithuothe mũndũ okĩra, wĩra ũrĩa mũhũthũ mũno kũruta nĩ wa pastor, wĩra ũrĩa mũhũthũ kũruta mũno nĩ wa bishop, wĩra ũrĩa mũhũthũ mũno kũruta nĩ wa apostle, wĩra ũrĩa mũhũthũ mũno kũruta nĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ gũtondoirwo thikũ igĩrĩ ũcoke ũmenyere. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũgĩa na rũũru rwa mbũri rũrĩa ũkũrĩithĩria ndũũru-inĩ cia Ngai. No nĩ gũkamakwo na nĩ gũkagĩa mbugĩrĩrio tondũ maciaro maku matiĩthiĩ haraihu. Ngoro yaku ti njega, meciria maku ti mega. Ngai ndereka ũtokoyanie wĩra wake. Ngai ndereka ũthiĩ haraihu. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, rũgama wega ũtungata-inĩ wa Ngai, rũgama wega ũhonokio-inĩ wa Ngai. No nĩ ngũigua kĩeha na ngacaya nĩ tondũ ithuothe nĩ tũteng'erete kĩgongona-inĩ, na nĩ tũrabatara kũigua mũgambo wa Ngai, nĩ tũrabatara kũigua kiugo kĩa Ngai, no atũhei ti athure kana makamũrwo, no tũtimataũkagwo. Tũĩ mũndũ arũgama mbere ya andũ atano nĩ mwĩte na nĩ mũthure, nĩ mũitĩrĩrie maguta. Rĩtwa rĩa pastor rĩkĩhũtha mũno, rĩtwa rĩa bishop rĩkĩhũtha mũno, rĩtwa rĩa apostle rĩkĩhũtha mũno, tondũ andũ nĩ mohĩgĩrĩire ũrĩithi-inĩ ũcio. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhotanĩra. Maũndũ maku na mũikarĩre wa maũndũ maku wakorwo nĩ kwĩhithania wĩhithanĩtie rũũru-inĩ rwa Kristo, hena wĩra ũrabatarania ũrute. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ rĩ, andũ nĩ makamũkĩrĩra matariĩ ta arĩithi marehete ndũũru ciao cia mbũri, nao mahande hema ciao mamũrigicĩirie na ndwere ciothe na marĩithie mbũri ciao o kũu maikarĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩraiguĩra tha ng'ondu cia Kristo, ngaiguĩra tha rũũru rwa Kristo, tondũ rũtirakũrana na rũtiramenya arĩa twĩtuĩte arĩithi na arĩa metĩtwo nĩ awa, arĩa meĩtĩte na hinya na magethura na makeyamũra, na makeitĩrĩria maguta na makehumba kora, mekĩraga nginya kora cia tũcuku, mathiĩ magatinia tũcuku na kũu. Tũcuku twathire kũ? Magatinia magekĩra. Wona ehumba nguo mathaga mothe njĩri, to gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria gũtuma, matirĩ industry ĩrĩa matumagĩrwo, no matumwo nĩ mũndũ o wothe, mathaga mothe njĩri. Ehumba ũgetĩkia mathaga macio. Etĩkĩrĩka kũrũgama kĩgongona-inĩ nĩ andũ, ũkona tetĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nao nĩ kuuga kamũra-inĩ gaka, nao nĩ kuuga makoiga atĩrĩ, nĩ twarahũrei ita tũrũe nake, ũkĩrai twambate rĩu mĩaraho, woiyĩia witũ-ĩ, nĩ ũndũ rĩ, riũa nĩ rĩrainama na rĩgatũma ciĩruru cia kĩhwa-inĩ igucũke irorete itherero. O ũguo ũraigua Jeremia akiuga atĩ riũa nĩ rĩrainama, no rĩkũinama rĩerekeire andũ acio, na mũtũrĩre wao nĩ kũgucũka ta kĩruru, ũrĩa kĩruru wonaga hwa-inĩ gũgĩthiĩ gũtukĩrĩrĩire, kĩruru nĩ kĩgucũkaga gĩkoragwo gĩ kĩraihu mũno.
Bwana asifiwe sana. Gikoragwo kihana uria tocoragirwo barabara igathie yaramite gacoke gathie icekehete haria ukona ni tayanyita na fareo fara straight ukona fareo ni tayanyita na uguo niguo kiruru kiando aya gikuhana no uguo niguo muikarira wao kuhana mekuoneka marirukite macoke mambiririe guthiererekera mathie manyitanire haria magucoke tari kiruru. Ngai witu ni atuiguirire tha ari na ari aire witu no ririkane ni gucokera turacokera hau ni tuthomete. Ngai witu aromuiguirira tha na Ngai witu arotuhonokia. Kamuraini ga gatano ikoiga atiri arahuka itwambate utuku rekei tukanange nyumba ciake cia unene na ndakurire uhoro uyu ni waritio ni mundu gwitwo Johana na ni waritio ni Johana maita meri kuguririo na ibuku-ini riake ria Johana Injiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku arahuka itwambate utuku rekei tukanange nyumba ciake cia unene. Ni magongona marutagwo motuku magongona marutagwo ma kung'aurania wira wa Ngai na kuria guothe mararutirwo nigetha ng'auranio kuria guothe mangirutirwo nigetha ng'auke nita ni ndingigwa raithi ngagwa ni ukuru mundu wake winorogi mundu winorogi wake ikierui ona we ndukunyitikana mundu winorogi wake ni ikierui ona matungana micemanio yo tuku no micemanio ya tuhu ona matungana cikaro itari ati andu inyitikana tondu wi murathime na wi muohore. Bwana asifiwe sana. Herode na mundu gwitwo Pilato mari uthu no gatagati-ini gotungata wa Jesu Kristo Jesu kuingira kwa Herode guthie kwa Pilato kuma kwa Pilato guthie kwa Herode ndugwikionekana na makiaraniria matiaranagiria mari athamaki akigueria thamaki akumenana ta ciana. Mwathani arogoco ni ro wakora andu mamenanite athuri agima ati ni your brother na ati mutiaranagiria tiriwe andu aragiria your brother tondu mumenanite iro simuriganitie ni urimu. Bwana asifiwe sana. Athamaki ana mari no urimu uyu toria mukoragwo naguo micii. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia na Ngai andeithie. Ngai arokuhotanira na Ngai ahotanire. Na we kwa njogi korwo wi thiini wa kigongona giki gya Theophilus na ati ndwaragirie your sister kana your brother ubatie ni kugithio ihoya ria toba no batie ni kugithio ihoya riu na ihenya muno ni tondu ni urabatara kuhonoka. Ngai witu ni wendo na Ngai witu ni mwihokeku kaba wendage mundu takwendete tondu ngoro niyo yaragia. Bwana asifiwe sana. Ngoro niyo yaragia ari na leithe witu ndukamakio ni maundu mangi na ndukana twike mundu wa gutinda atitikanitie maundu twika mundu wa kuhuthia maundu. Mwathani arogoco na wahuthia maundu rugendo ni ruthiikaga na nindi muhe secret 5 cia gutuma utoranirio bara ni Ngai na icio ndiguciaria riu secret 5 cia gutuma utoranirio bara ni Ngai ona utari mugi ona utari mwega 5 tu meitio ikaina ni andu aingi ari na rithe witu na ici anga ndimuruta ndikeheri-ini ni mukuyira muno John Kahigi na Ruthu Kimani ni mukuyira muno maundu maya Loisi Muthoni. Bwana asifiwe sana. 5 ituge 5 na ni ituge cie hinya iria itumaga mundu wa Ngai atoranirio bara ni Ngai ona atari mwega. Taririkana muruka kwi mundu wekite mehia ta mundu gwitwo Daudi. Bwana asifiwe sana. No gatagati-ini ka Daudi ari na ituge 5 na ndugecirie ni cioikaine muno. Ndugecirie ni cioikaine muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na tondu muri andu wa Ngai na muri andu akwa hitho ciothe kamuira ndiriuma thino ya Ngai ndakinyia miaka igana ri kindu ningumuhithuriria nigetha ucimenyage no citaukagwo nigetha wimenye. Mwathani rogoco muguti ndingikuhe tha ici no ambire unjikie cia maitho
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. No gũkĩaria ndirĩ na ũru, ti kũrĩhia ndĩrakĩrĩhia nĩ tondũ niĩ nĩndĩkenagĩra. Na rekei ndĩmwĩre ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta ũũgĩ wa Ngai. Ũũgĩ wa Ngai ndũthiraga, na ũmenyo wa Ngai ndũthiraga, na ndũtoragio. Mũndũ ũrĩa ũteng'eranagia na ũũgĩ wa Ngai ndaũnyitaga, na ndwĩragwo nĩguo ũrĩa kana nĩguo ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũteng'eranagia na ũmenyo wa Ngai nderagwo nĩguo ũyũ kana nĩguo ũyũ, nduonekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na athamaki a thĩ arĩa me thĩinĩ wa Biblia nĩ athamaki ana tu arĩa manakorwo marĩ thĩinĩ wa itugĩ icio ithano. Bwana asifiwe sana. No arutwo a Jesu Kristo, Bwana asifiwe sana, itugĩ ici marĩ nacio ciothe, na nĩ itugĩ thaka mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ itugĩ hũthũ mũno, nigetha ndũgatoragio nĩ mbara. Nĩ ũĩ ta rĩu thirikari-inĩ itũ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũthamaki, athamaki mangĩcera maceragio State House, ũkonio makĩnyuaga cai hau, makĩarangia na magagĩthondekerwo harĩa megũkĩhurũka. Ndikani ũrĩa wamenya gũtirĩ mũthamaki ũtwaraga mũthamaki kambĩ-inĩ ciake cia jeshi. Nĩ anyinyi mũno. Okay, gũkũ kana tũgĩkorwo hihi nĩ tũkĩhithagwo niĩ ndiũĩ, tondũ ndũĩ tũmenyagĩra maũndũ TV-inĩ ici citũ cia Theophilus. Nĩ kũrĩ gĩtugĩ kĩmwe mũthamaki akoragwo ahithĩte athamaki arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkaga ũkaigua ũcio nĩ investor fulani, tũrenda kũnyitana biacara, tũrenda kũheo mbeca, tũrenda maũndũ ta macio. No na kũrĩa Isiri, kũrĩa kambĩ cia jeshi-rĩ, haha Allsop na haha Kahawa, ndũngĩona mũthamaki atĩ athiĩte kuonania jeshi ciake. Nĩ kũrĩ maũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhitha ngoro-inĩ citũ, tũtikae kũninwo nĩ thũ. Nĩ kũrĩ maũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhitha mũno, itugĩ ithano, na ikoragwo ciakĩte nyũmba ĩkarĩka, na nĩcio Ngai arutagĩra ũira, nĩcio Ngai atoranagĩria. Nĩ ndamũhe homework andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Nguthia ndakĩarie wa ngũtha thaa ici-rĩ, George Kiari, nĩ rũcinĩ nĩ ngũhota kũnyua gacũrũ. Ngai arotũteithia. Gatagatĩ-inĩ ka anabii a Ngai, ta njĩra ũnabii wokaga hĩndĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa Jeremia, ta njĩra ũnabii wokaga hĩndĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa Isaia, ta njĩra ũnabii wokaga hĩndĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa mũnabii Samueli. Ndagweta anabii atatũ tu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ. Nĩ ũndũ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: wĩtemerei mĩtĩ mũmĩhumbe ihumba inene ĩng'etheire Jerusalemu, tondũ itũũra rĩu nĩrĩo rĩkũherithio, amu ũhinyanĩrĩria mũtheri noguo ũtũire thĩinĩ warĩo. Ũhinyanĩrĩria mũtheri noguo ũtũire thĩinĩ warĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũkũhatĩrĩrio thire. Nĩ kũrĩ andũ mangĩũria mangĩkũhatĩrĩrio thire othenge wage kuoneka. No ũtũragio nĩ itugĩ icio ithano. Bwana asifiwe sana. Tondũ ikoragwo iheanĩirwo igũrũ, na itirogekaga na itiũragĩkaga. Ona mũngĩtũra mwĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, citirĩ ũndũ ingĩka. Nĩ thiri ya ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarũgamire kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware,
Ndikigongona-ini kiu tuki-worship iguru rikihinguka no kirindi gitimenye iguru nirihingukire. Na wikigongona-ini Ngai aginyonia uri iguru gutari no ria kuhana na kijira guku gutiri ugukinya tondu andu othe me mugunda-ini na mahana waru na waru cironeka ci nduru cia murimi mugunda munene muno no itire kindu na thi ni mbegu ona itire nginya na ikugi itire kindu Ngai ajiri itire na kindu itire na matunda itire na maciaro itire na mbegu no ni nduru sikirore koguo ri ni nduru muno. Ngai witu ni mwihokeku ngimaka ngirigwo atiriri Ngai nginya ona nie ndiriho. Bwana asifiwe sana. Ngiciria uhoro wa ruthanju ruria mundu gwitwo ndikwari uhoro wa nabia yangi Samueli etirimagia naruo rutiri handu ruoikaine. Ngiciria uhoro wa muthigi uria Musa etirimagia naguo ni ruoikaine tondu wa maundu maria ari wekire. Muthigi wa Musa watuikire nginya nyoka. Muthigi wa Musa wahurire nginya mai gukigia njira. Bwana asifiwe sana. Muthigi wa Jeremia warutaga wira uriku tondu andu ni metirimagia. Muthigi wa Isaia warutaga wira uriku tondu ni metirimagia. Na wa Samueli toya munabii ugwitwo Elijah na Elisha mwathani arogoco. Toya munabii ucio ugwitwo Elijah na Elisha anabii cia Ngai eri mathekagia muno. Niui Elisha ri atapite that anointing kuma kuri Elijah kana tigwa andu Ngai no ndaguũrĩirio muthenya ona ũmwe kũndũ Elijah arathie. Ndaguũrĩirio kũndũ Elijah arathie no tamaka andu arĩa mekuria mahuti-inĩ arĩa mebangaga 50 aria nabii rĩ nĩ maguũrĩirio Elijah na arathie. Na tondu meciria mao na mikarire yao matariĩ ta waru icio ndirakuhe ũhoro wacio. Elisha aikarite ta waru icio. Mundu gwitwo Elisha ndari na kindu thiini wake. Ndari. Tondu aria nio maguragirio uhoro wa guthie kwa mundu gwitwo Elijah. Athie kumangetie makamwira tu ui mwathi witu tondu marecirie na kindu. Marecirie na kindu. No ndari kindu ndaguũrĩirio. Hitho cia iguru Elisha ndaguũrĩirio. Muthiro wa Elijah Elisha ndaguũrĩirio. Muru na moro ithe witu woi mwathi witu woi manitu nitumenyete ati mwathi waku ni arathima woi Jehova na makaberia kumuhoera. Elisha akaiyera akaigwa kwina thabari irathio agathia kanyiha maguru-ini ma Elijah akimuhurira iratu akimuhe tumai twa kunyua ta tutu tari ni kugirirwo tungi ni kuria haha tuhiu akamwira atiri na riri mwathi wakwa to ni amukuhiriirie ena that opportunity ya gukorwo ni akuhiriirie Elijah tondu Elijah niwe wari mwite ni Ngai ririkana hau no nyite muno ngwendaga atiriri mwathi wakwa riri ugutua guthie ri riri ugutua kumagara ri arutire horo ucio ku arutire horo ucio ku tathoma maandiko wega undigire riri Githiri giaku ri nguo yaku ya iguru ri utige wahumba. Elijah akimaka tondu ni amuhithite ni amenyaga ndangitobora no iguru nirio ugi uria wari na Elisha ni kuruta wira uria ukenagia Ngai. Iguru ni amenyaga Elisha ni mugi. Bwana asifiwe sana. Na iguru ni ataukitwo ni ugi wa Elisha. Nari mundu wa bara. Elisha ari mundu wa bara. Ni kunyihio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku
akimuria haya umenyeire ko ni ndirathie tondu ni amuhithite spirit yake yakioneki ni anyititwo ni Elijah. Bwana asifiwe sana. Ono muthu kuri andu maiyagira, kuri andu makofagia na magera kurugama wega mathiririkagira tari kiruru tondu matire na kunyiha guthi gwitia nguo ya Elijah. Matikona kunyiha guthi gwitia nguo ya Elijah. Kiria kiahatiririe mundu gwitwo Elijah ni kuona Elisha ni abao na ni anyiha akimwira niguo nyonaga ta mwiraga atiriri we mani ndikigerera njira eno wona riria nditua guthie ri make sure ni waruthiriria Githii na ni wona Githii wona Githii ri magikiaria. Bwana asifiwe sana. Na tamaka andu aria na nio maguuririo guthie kwa Elisha matiamenyire Githii no uyu taguuririo nikenda kwa neituge ithano ndito muno itatoragio ni mbara. Uyu taguuririo niwe wonire kwa jamande ko moigaga atiriri ati amakire ni ngari ire yokite kugira Elijah. Biblia githungu imitaga Scarlet ni kindu githaka akirira maithori nararira maithori niki no maithori maya niko imagine korwo niwe riu nikio wonire arutire wira maita maya meri wake na wa Elijah erigiririo na ni ngagirwo ni ngari tere no ni atoranirie. Bwana asifiwe sana. Atoririe ni tondu baitu gicigana ithano iria twagaga time yacio ariu na reithe witu no ngikorwo wi mwete na wi muthure itikira kuhigerera kiugo-ini kia Ngai tokurugama mathabahu-ini ukoiga Jesu ni ahinguririe andu maitho gutiri mundu toi batimaya ni ahinguririo maitho kana ndui we anipotra si unajua Ngai witu ni mwihokeku we spora gurutaje tamere atiriri githe ndui Jesu ni ahingurire batimaya maitho no toi kinya kana ga Sunday school no toi githe duona hitho iria ciahithitwo Elisha ciaguuririo ariu a anabii ni kuri ituge irabatarania thiini wakwa na thiini waku nigetha ndugatorio ni mbara. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ira haria andu ndiraririe nao ndiramera ni ngocete Ngai wa iguru, ni ngenetio ni Ngai wa matu-ini, Ngai uria uikaraga kuria iguru kuria Daniel yoigaga uhoro wakuo. Ngai ucio ni angenetie. He mundu nderire miaka 9 mithiru ndigeka crusade ona emwe thiini wa thi ati nigetha njake kanitha tondu tene kwari na mutugo wa tugiuka kuhingura kanitha ta riu Thika